kanitha yaramurikwo ni watho uyu ni tuge ni ikundi ciothe iria cingikorwo cikiuga ni ikundi cia kidini. Haya hindi twirige haha wakiri twatigitie nominees maiganona a cabinet hirio nigo twakoragwo twina ngunyangano na kuhutiriria ati Raila ni akuingira thirikari-ini na riu gukoneka Raila ni aingirite thirikari-ini ona gukoneka tigite kimwe na ti ona tinya anga ngane nyinga ingi gukira uguo ni oneka kali ithathatu na ni kuririkana President William Ruto Deputy President ni aritie kuria Ngeretha akoiga ati ndangenda handshake tondu igite handshake ikuturira kinyamu etaga mongrel kinyamu gitaramenyekana wega ni gitu so ino ni ndu riu twinayo riu ungikiuga ni ndu tondu retwa thirikari ki ino ti handshake etagwo ina rito riho broad based ino ni broad based ni kana afuja katiba cabinet yake augire consult muno ni uthondeka broad based ni kuga atiriri thirikari ina uingi wa ina ndu kuma ituri ina bururi wothe na agiconsult ndio a consult na agicoka agithondeka thirikari no ndu uria munene muno bwana Gatonye ni atiri of course ni akioete andu a Raila na wanoya andu a Raila ni Raila woya andu a Raila matingira thirikari Raila thambite kuingira ari we mbere ona akondo kumuona ku thirikari-ini ekuo thiini andu ake matingiraga atambite kuingira ni uririkana kuri andu meraga kuingatwo kiama kia ODM ni kwamba kuingira ataingirite na aheshimiwa mari ho na magitwara disciplinary agutika ni mathire kuona William Ruto State House na makihana makidisciplinwo ni undu wa kwamba guthie matheretwo mathie riu ona ni mareyuria hihi atiriri kugutwa agithiete toko muragitukorire no undu uria munene muno ni atiriri first oete andu aria anene thiini wa kiama kia ODM chairman, deputy chairman na chief whip na angi na agacoka akamahe iteiria nene muno thiini wa thirikari icio ciere ni inafu gukwira atiriri ti kaundu gaitherũka riho ni kaundu geciritio muno gagithondekwo thirikari-ini ya broad based na oguo roiga president ni ari mbere muno ni aritie na akaria maita maingi muno na akauga we ti mwana wa Sereraku wa guthii gutishu athondeke ciama na aingirie akorwo na handshake aingirie andu aria mamahotire na akauga muno wanahotwo no ahotwo ni wenda ukiendanga na riu ni acokete akoya andu acio bwana Gatonye undu uria uriho ni atiriri kiria arageria gwika ni ku address problem itari ya gisiasa na njira ya gisiasa akana problem tugiga hine economic horo mathina maundu mangi matari ma siasa ri akarehe solution ya siasa na ni turakinyite handu tugeciria hihi otio solution no ndarora wega muno ri ni akinyite handu ni maiciria makoni ni mareciria hihi ena solution iyo ya gukorwo atiriri wananyita Raila wa muingiria thirikari-ini ri ona inegene riria rirari kuo ni riathira andu aria maranegenete muno ri ni mekatia ni mahorera na riu ngoturayuria atiriri andu aria maranegenaga muno na gutuika ni sponsored ri magatuika ni sponsored mara sponsor tu manegene sponsorship ya thirire ni gutuika matigire gutuika sponsored kana ni Raila waingira thirikari kogo no a sponsor I mean agikorwo solution ya Raila ri basi iyo ndio tio yakiri solution kuma mbere sponsorship ya Raila agikoya Raila igira ri gutuika maandamano ni mathira ri tigo kionania maandamano macio sponsorship ya mo ni Raila I mean something like that ni gutira kuga atiriri no kogo hau ni haria akinyitie uhoro-ini wa thirikari yake but the most important na ni njiguite andu makiuga uguo na ni haria andu mathiete nginya igoti-ini makauga atiriri gutiri katiba ni unconstitutional na ni debatable kuga atiriri ni mugaro wa katiba gukorwo ukioya anene a ciama iria ingi ukamaikia thirikari yaku ni kaundu kari igoti-ini gucia ni mwena wa Mombasa kana Malindi akora andu mathiete igoti-ini na maundu ma muthemba ucio tugwetera tuiguria igoti rikuga kana president no atongoria a ciama iria ingi kana ko tikoni na opposition the other point ni atiriri kana no woe mubunge wigiti-ini wa opposition umuikie thiini wa thirikari usababishe a by election maundu maria megukorwo ho magithibitwo uhoro-ini wa bunge no na undu uria ungiroka ni guthurimwo riu kwao kuma rucio ni kuri aria mathurimitwo mbere uhana ya tugukorwo tugiciria guthikiria ni riri in between tondu mathurimitwo 2022 na makahitukio ri
kuma hingo nginya umuthi niki gituma makorwo makiregwo niki gituma kidiki akorwo akiregwo kana mundu uri ongi kana Murkomen kana mundu wothe wathurimitwo 2022 but most important i toko kiregwo maundu tama for example interior to extrajudicial ikoretwo igithina mbere I don't know enough tugikorwo okoruhanetie nacio in such a way that ndwagirwo ni gukorwo oikarire giti that is a point ndwagirwo ni gukorwo kirorwo muno gukorwo atiriri kuma riria wathurirwo hingo yengeri gatagati kuma hingo na hingo eno ri ni hari maundu wikite matagirwo ni gukoma gutuma ucoke thiini wa cabinet no mundu uria most important twarane hari the whole of these lessons ni atiriri andu matige kuoya siasa na ngoro nditu muno kuria mureciria muraima kuu ni kwa andu aria angi megucoka na kuria mureciria murathie ni kumugukora andu aria angi makiuma koguo o president ucio aturite cabinet yake rikoragwo ri pure andu aria marugamite nake riu ni woya thirikari na tugacoka tukadikana ati manimo maundu maria matumire Uhuru wa Kenyatta ahurwo muno handshake igituika yari kindu kimwe kiiguikana yarageririo nginya ni atumia akorwo ni moyo handshake ni ndui nayo ni atumire ahurwo muno na riu niho haha twacoka gucokithio haya wakiri ni gucoka kuri we baadaye nigetha utwire kana ni urona kana Raila nikiana maraneirwo meite nakio tondu makoretwo makiuga cost of living iguru maranengerwo energy na kindu kimwe gituma cost of living iguru ni energy makoretwo makiuga Kenya ni manogetio ni magoti tikai kumaigirira murigo riu maraneo treasury ni metha makoiga mbeca cikuma ko cia gutwarithia thirikari gutani magoti ni gutwira kana ni ona nikiana no ndenda kugaga ndiwe mheshimiwa Eddie tondu mwatwirite mahitia maria Uhuru Kenyatta ekire unforgivable mahitia maria moigite mutinge muhera ni kugeithia Raila ona hindi yo ni moigaga inyue gutire hindi kungiuka Raila ingire thirikari na mutingienda na Uhuru agicoka kuhurwo bara ire yothe ahurirwo mheshimiwa Eddie tondu niguo mwagitwirire ri gatonye riu ngwirio muthe ndiraria ta independent thinker ni undu wa githomo kiria tugithomithitio gi siasa kai mbere waragia tau ndaragia aigwe no koigwe tata koiguri ndakiri mwana na ndo ndikiri ku mwana wa UD no tugithomete maundu maingi tugetiriri ona kiria andu mareyuria tondu riu ni ngwarite mugambo wa andu aria mekuria ground ri kahari connection ya maandamano ma Jay-Z na Raila tungiona kuma andu acio maheo itiri ndaigwe Mombasa maiga gutiri maandamano mangi megwikwo ku ungirora Githumo mailutie maandamano mangi magwikwo ku kiria ni ndecia president aina thina aina matua matatu matari mega maritu either thirikari ithie either urehe Raila na riu Raila ria improvete ni mundu riria wesi Raila guthira arathira ngarigwa reongerera ni guragia hinya tondu riu ni aronire ha ni mutindike ni anake na arona rescue arakirora the reserve ni kurehe Raila thiini wa on the board thiini wa thirikari no tuyuria tiriri Mukenya ri undu akuoya atia ni kindu kimwe ndirona gatonye githurano gia 2027 ni gugakona kiria twita voter empathy andu ni makaga bata wa guthi githurano-ini tondu ngiririkana githurano nyona andu mendagia indo igiri hope kana guoya na kaingi twendagia na ria tuka twendagia guoya andu metigire niguo maimire ira ira ndagathimwe no ri ungi riu ni mona gutiri undu munene na haria tukinyanitie na thirikari na maundu maria makoretwo kuo one andu mareciragia guguka andu ageni andu meguka kurehe ukiria tari no ngure atiri gatonye tari maandamano mawekitwo mbere ni Jay-Z ri ni ndeciragia na ndonete riguo kwagiriire na mekire maundu mega tondu ndeciragia ni tukuma thiini wa moko-ini ma IMF na World Bank na ki tucio riguo kuretwo ithina munene guku na ndecigia president tukwambia kwari riu kwambia hau twaririria tiriri tondu igite tukuikara na budget itu no ru ndecigia tiriri ate timo nagirwo kamweke eci ande citu cia andu itu moka kumogana kamweke koguo ni msimamo wako ni atiriri ni tukinine miaka eno etatu andu a Kenya ni megukorwo mwohiga hi magaikia kure icio ingi ni magaikia riu tondu ndecigia tuguthitumite mithingine ya ukabira tondu ungikirora ri tribes tunene je twagima topic ino tuguka uhoro wa rigathi na ki tondu no nginya tumenye na ithuĩ kĩrĩma-inĩ twiha tuyurie kĩrĩ gĩa bata mũno ũiga twete mĩaka ĩno tatu andũ nĩ megũkorwo mohĩga nĩ twathi tũhĩgĩte rĩu nĩ ndeciria ngũria kĩũria tũcokere na ihenya he kaũndũ kamwe tũtomwe twĩre gũtikagĩa handshake he kaũndũ kamwe tu
mwithirikari-ini mwatwirire ungiuga ni kagatiari ka maheni reke njuge atiriri kamwe reke twari uhoro wa maga gatonye ni twa promise ri andu na niä kä rä ona ndä å guo ndä roria he kaå ndå kamwe mwatwä rire kama å gå kä tå ndå tå ragä kä ka twama tå ragä kä ka kaå ndå nä ingiuga nä nyonete gagä kä ka no tarä u gabataitha kamå turä gakä gwä te tå kä aria å horo wa ma no maå ndå maingä tugä makwambä te nä twaria å horo wa ma na niä ndeciririe atä rä rä na kono ngorwo nä ni ndagä na president namba ĩmwe hä ndä ä no rä u nä twagä rwo gå kira turute wira iyo wira wonekane tau no ngwire atiri ko ri ku benchmark ona county riri gwi county igiri twagire ku bench nacio tau county ya Murang'a na ya Kiambu ni gwakorwo na mathina ota ma me bururi-ini no magavana mu meri makirite makageria gucokereria resources ciao na mawira makonekana igukonekana kwa mandu mareka no riu national ri ni twaritie muno no maundu mani makwamite ri kaba twire andu horo ri wa ma koguo gutire kaundu kamwe ona kamwe uroiga mwatwirire kama ni twera exaggerate maundu aya fai tutiarie horo wa ma keterie kwi mweshima maitha ma bururi reke njuge atiri tuke haha cabinet na ndina maundu maigana na ndireciria horo wa cabinet ino hingora twari haha andu ara twatigire matekiritwo cabinet andu ara twonia maima mwena uria wa ODM twina mundu gwitwo Joho Oparanya Badi mundu gwitwo Opiyo Wandayi ira ni twarehirwo mutumia witagwo Beatrice school niwe chairlady wa ODM kuria gugwitwo Turkana niwe chairlady wa ODM Turkana county uwe ni kuga iyo ni appointment ya ODM a family live at Dorcas urathurirwo attorney general ugithiona hingo aijirite hingo ya mundu gwitwa Amos Wako that is about 30 years ago koguo ni corona connection uwe reka tugeititi ciothe ci ODM ine iteithathatu problem yakwa ni atiriri ni ati president tugendo kastotiwe wega tutire sure no gwiciriria uwe 50 no mururu mocio urathire uyu umwe tukiuge no mururu umwe tugetiriri problem yakwa na appointments ici ni kindu kimwe tondu appointments ici itinakinyaniria kiria giatumite president aige ni afuja bunge yake tondu igite afuja bunge yake ni ndwa incompetence cabinet yake igite afuja ni ndwa kindu gigwitwo incompetence na matanya maria mari ho ni Gen Z atindikiririe andu mrigetha tukinya haka ni atindikiririe president nigetha eherie cabinet yake kiuria ni atiriri tondu maigire eherie ateti murehe technocrats ni twarehire technocrats ni gukwira technocrats era twarehire twamarehire na tumarehire na njira iriku ino ni njira ya gubanga kiuthi kithurano giki gituroka ungirora andu ayo ria moyetwo carefully icio igwiria ciothe ibataranitie weherie mugikuyu wone githurano giki ndikarwa nyita ati wina Mombatha haha na mundu no jiko deliver coast kana tuge the entire coast kire mundu yo ka deliver coast wega ona ti mundu gwitwo mutumia turetaga Aisha Jumwa ni Joho ucio no akå deliver coast wega tukaere kora ruo Nyanza ni twanyita yothe ni twanyita githiri nje wega na mundu uyu rali deputy ure wali running mate wa mundu gwitwo former CS Macogu haya no wale twambata Turkana ni twahutia so ungirora ekirwo uguo carefully ku map out uria kura ikoneka 2027 tondu menye mundu gwitwo Wetangure hau twina mundu gwitwo Musalia Mudavadi na Oparanya nao meaning mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya ajikana regana na jokita hau tondu ari ndiga atiriri ona cabinet ino guthurwo there was a careful plan ya kweheria Mount Kenya siasa-ini cia bururi uyu ndenda kuga ati andu aria marehirwo technocrat mataru wana siasa ni amwe na Mount Kenya CS wa agriculture na wa ICT meaning tondu andu aya angĩ othe most of them mareho ateti inyuĩ nĩ hinya wanyu wa kĩũteti tondu technocrat ndarĩ thie arie ona ndegũtirĩ mũcemanio kũigua atĩ aima kanitha na aria siasa ĩta ũrĩa tuonaga mũndũ kuona Alice Wahome nĩ athiĩ handũ nĩ ahũra siasa one minister na kĩndaki andu minister aya othe gũtirĩ mũndũ gũtiga siasa no ithuĩ Mount Kenya nĩ twanyihirio hinya na kũreherwo technocrats eri na marehwo carefully ti tondu ati mena hoti na ugi munene ni mugambo wanyu unyihanyi that is my belief riu koguo andu aya mathurwo ni ungijuria Gen Z ni a contribute towards kugea na vacuum ino na kurehe andu aya na uria gwathirire atiri gatonye mujiko mukirwa na your brother mukorwo mutaru mukorwo na gikama ha mukorwo mutura muruaga
hoke thu ingi ya kuma na nja na inyu ninyu muruta kameme mukwamba mundire na thu iria ikuma na nja taruta ndika muruta wakiri mwambe munyitane inyu mutuike kindu kimwe tondu ni muona ta mundu wa gatatu oka kumumiria Raila matura maruaga na Raila na mendo Ruto matura maruaga na Raila igi siasa no ni hoka force ingiretwo Gen Z ironeka ta oka kumiria ndu mugika atia ithe tumunyitane inyu muruaga tondu ninyu mukoragwo haria minofu-ini tondu ni muona minofu hakuhi gwika atia guthie yothe ni munyitane nigetha mugie na hinya wa kuhota kuhura ki force ino and indeed that plan worked na nikirona riri ugwendi arakwira atiriri manyitana mundu ugwitwo ria Badi athurwo ndonire andu maihuire mikawa ku meteire maretwa manirirwo ria Badi rianirirwo makiara ta maguru kana makiandirira nginya Gen Z cia ku oro rimwe igicenjia ikiuga riu kugutikana go mworeje me thirikari-ini so was Mombasa, so was all those places na nikironire ira utirai na undu wenda kurio ri nwanyita riu kuguo ino ni mubango wa 2027 na andu aria mahetwo iti ni ngwenda kumera undu umu andu aria muraheirwo iti ici ciothe muraheirwo iti iguru ria tufuri twa ciana citu icio irakuire na thakame yo itikite irehete mieke ino mo handu hatwicirie horo wa gucenjia bururi tukarehe tugacenjia nugu tugacitwara mutitungi no iria njuge riu aya ni andu maikarire thakame yo andu acio boigo iko machuga morite aria ngitui marathitwo na makwite thiini wa demonstrations ino makirwira Kenya njega the best that we have done the best that the president has done tondu we appointing authority ni guturehera andu aya moke madancire tufuri-ini twa ciana citu tuthi gwi kama amoro na njikie kiule gwi baratha to no gwenda tuke haha uhoro uyu wigi wa munani wa cabinet na ika undu wa gweta na ika undu ndagwetete wathi Western the luminaries ge siasa methe ni wa thirikari ni maramurirwo Wycliffe Oparanya hau Wetangula hau Mudavadi hau wathi Coast Joho hau Salim Mvurya hau Aisha Juma Dakiri Haraya Amason Kingi ario hau andu aria o tungiuga ni nguthi mangira ruriri rwa tuguthi na guku me hau wathie kuria North Eastern andu aria meho Rift Valley gutiri andu ao mathiite andu ta mukomeni maragicokire gaka ni kaundu calculated ati riri ino irari phase 2 ya kweheria andu anyu aria meuge munene wa giciasa toguo waiga nigetha tukireo technocrats matangihota kumucokaniriria mamwire kuria muguthie is it a plan toguo ka wakiri tobe tuigwege kama uria arenda kuga wa mbere gatonia njuge uhoro uyu wothe korwo Gen Z ndeumirire bara tutingire na cabinet njeru na koguo mundu witagwo Badi gite giake anengeretwo ni Gen Z indirectly no undu uria wiho ni ati angiremwo ni wira Gen Z ndithiete ni ndi a firm believer ya kuona andu acio gutiri kundu mathiete no aya mareciria kuri undu marekire manine kiria ki thiini wa andu acio makihure politically but time will tell whether I'm right or wrong kana andu aya ni magacoka hindi imwe kuria kiuria tondu ndireciria ni kuritreat mararitriitire thimutiagika uguo tukirore tondu ni mweka uguo ri ni changes iriku tukuona thiini wa thirikari ni maundu mariku tukuona magithie na mbere thiini wa thirikari koguo ni tugukorwo tukirorera maundu macio undu wa keri he muthuri niwe senator wa kuria gwitagwo Uasin Gishu atwirire kuma amenya siasa itiagirwo ni gwikirwo ngoro-ini acigaga mahuri-ini tondu ona nie ndi umwe wa andu aria monire nie ni ndari wa mwena wa Azimio muno no ni ndironire kai ndarumagirira haria hatariho na ndiraigwa uguo ni tondu wa riri uria twetikitie hindi yo mundu gwitwo Raila hana ri akiri ni matera ate ni reformist yes riu hakwa kiumbe ndi ndamwitikia ringi na ndi ndamuikiria kura ringi no ndihithaga ni ndaikirie Raila kura na ni ndakurire ni yani costire muno na andu aria agwito ni moyo yani costire niki koguo undu uria wiho ni atiriri tutietereire undu tocio Toigiro double bet. Yes. Niki gigu. Kemaliki. Enda njokerie tu. Tondu wavutaga Raila muinjire thirikari-ini. Torakira kana muinjira thirikari. Maundu maria mari ho ni atiriri na undu uria wi ho ni atiriri.
twaingira thiini wa thirikari twahuraga thutha wayo kuremwo ni wira no wanyita ni kuremwo yaremwo ni wira yonetwite no tuingira hari ihinda riria ritagirire tondu ni gufocwo twafocwo inside na ngetikia atiriri tondu justifies the means ndirio mwitikia wa atiriri he giturwa gietereirwo muno kia AU gatonye ndagiturwa kiu kiaga ni tukamenya kana Raila thirikari-ini kana ndari thirikari-ini kionekana Raila ni njui thirikari-ini no wona kiaga ni tukamenya ugwati uria wiho riu kihinda giki ni riri ODM kuhitukira muhuri wa Musalia Soreto Junet Mohamed ni aratwira ati ndithirite gukorwo i opposition no ndirona undu mangihagika badi hau na ni wao na niwe chairman wa kiama. By the way ndakiri areherio gukorwo chairman wa kiama mundu witagwo Joho the same no vice chair na mundu witagwo Paranya the same no uyu no urakiri minority leader kana mutongoria wa aria nini bunge-ini. Ndarora uguo wothe gatonye ngona atiriri thiini wa bunge gutire opposition ire koragwo kuo koguo ni twakua gi siasa as far as parliament is concerned. Koguo Kimani wa Icũng'wa akiuga undu haria Junet ari koragwo akihura ruhimo no yungi wa muico hindi ciothe andu aya akuma kuria rugururi na unyite wega ri kiuria ni atiriri mari reportaga kuri u minister ari reportaga agathia akaripotera Ruto agacoka akaripotera Raila. Who was the appointing authority? Bipartisan. No wa kurehe thirikari-ini ni Ruto wa kurehe thirikari-ini kana Raila wa kurehe thirikari-ini. Ungimirora wega hwaini ucio no wone he muthuri wateng'erire okuria kwa Raila gucokia ngatho. Ungirora social media etagwo Opiyo Wandayi ni ari kuo na akionania uria kenete athire kwi appointing authority kana athire kuri u. Koguo ni gugukorwo na riri mundu ona kungihiuha muno ri ariteng'eraga kwi Raila kana ariteng'eraga kwi Ruto. Asa kirio ni kihuthu muno gucokia marikaga atiriri appointing authority ni Ruto koguo mundu megie kiwira uri reportaga kwi Ruto kaja mukoneka wa ikora baba kindu kuria hau kindu kitokioria ri to ni twi kwi hindi cabinet ichagwo ikaragwo ni deputy president ni twari gukani ari koragwo na authority kuri andu amauka amwe no ungi wa Raila to ni gwi sub committees thiagwo Nani mabire metego akidrona deputy president akihana tari munene utake control juniors yake hi ndioi mwabu wa metego sawa eketothie ndoka kuri wake no ni heka rukara kinya geciria ko twathurire Raila na ko twathurire na twagethurire president William Ruto the end result agree the same actually they are the same andu aya mali macokanu ona ko no Raila ugo no gwa agree either way there was no difference. What I know ni atiriri Raila korwo no we na thirikari ngai wa muyo kaba kwira kuda ngigiria mundu ngi thirikari-ini yake akonstitutete. Do you see a scenario ya Raila agita Ruto assume Raila ni president ati agita Ruto tene kuhiuhire are okena Kipchumba. I don't see a scenario ya Raila. No nduria tungiuga ri to ndari akinya hau tutiko mutwira kaundu gaka kaigirirwo double bet kari mwena uyu twisawa kari mwena uyu twisawa kari double bet jamu eketothie wakiri atiriri no ngahe muma manjute ndi a Pentagon to riu ni rokire ringi ndakwiraga kari ka double bet ori ona wakiri yes reformist wanyine yake thirikari-ini na gikama no uri ukiuria kega uratetane kina mwendaga thirikari no eketeke jurie geka undu gaka kagwetwo wa mbere ni rona Raila kari kuhagirwo marahagirwo makaneo meite cio ni undu wa mbere wa keri kaundu gaka kagwetwo ni Mheshimiwa Ikonya ati Mount Kenya ona tukiuga ni twaheo ite nyingi he handu mwakonywo no uria atiriri Mount Kenya gihanda ta goti fanini na Mheshimiwa Ikonya haha arauga technocrats marauma Mount Kenya politicians makauma menere ege magacemania the cabinet no tukiuria atiriri cabinet iyo irari ho ri no weherio wa Mount Kenya no atigwo Moses no tukiugire atiri Moses Kuria ri niwe political niwe politician okay na Mithika Linturi harakiri ungi acio no tukiugia acio nio
mararĩ representatives are the political wing thĩinĩ wa cabinet na no twĩtĩkanĩrie ũguo tuge atĩrĩrĩ hihi arenda Mount Kenya gũkoragwo atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ kũruta wĩra aya angĩ nĩ a siasa tondũ nĩ harĩ kinya handũ thirikari tũkĩambire mwaka ũroka thirikari ĩtige ũhoro wa wĩra mũno yambĩrĩrie siasa nĩ Mwai wa Kĩbakĩ arehire wĩra mũingĩ akĩenda gũikio nja tondũ siasa nĩ agwĩte na president Ruto nĩoĩ ũguo akamenya atĩ nĩ harĩ kinya handũ ahũthĩre mũno siasa kũrĩ uruti wa wĩra no tũngĩrora kaũndũ gaka rĩ ngeciria ĩno ĩrarĩ phase 2 ya hekĩo njiguaga ateti makĩhũthĩra nake tũkĩhũthĩra hihi nĩgetha ndeto ĩkinye moiga kũhakũra ĩrarĩ phase 2 ya kũhakũra phase 1 yarĩ hĩndĩ ĩrĩa kwena nomination cia Jubilee hĩndĩ ĩyo andũ akabando andũ arĩa maroneka nĩ maragia mũno kabogo andũ tacio magĩikio nja nĩ moigaga ũguo he hĩndĩ kũrakinyire kũrahana kwĩna mũrurumo wa kerĩ andũ Nderitu Mũrĩithi Kinyanjui andũ tacio maraikio nja gatihana kaũndũ systematic of course nikahana kaũndũ very systematic gũtirĩ mũndũ na nĩguo ndanarũgama haha kahinda kagauga atĩrĩrĩ 2027 William Ruto nĩecirĩtie atĩ ndakahũthĩra Mount Kenya rĩngĩ gũcoka gĩtĩ-inĩ gĩake gũtirĩ nĩ kĩu kĩrathirire atũraga gũkũ Mount Kenya ekaga harambĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩgetha one kura kuo nĩetĩkĩtie atĩ 2027 no oe gĩtĩ kĩu ategũcoka gũkũ Mount Kenya gũka kũhũthĩra mbeca ciake kuo kana gũka kũhũra siasa kuo nĩgetha rũrĩrĩ rũrũ tiga kugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩruo rwamũrũgamirie gĩtĩ-inĩ kĩrĩa na nĩguo nginya ũhoro ũcio wa impeachment ũrokĩra hau no reke njuge atĩrĩrĩ harĩ handũ kĩũria kĩngĩ ũkũrĩtie tũtanakĩrũga na nĩ ũru mũno atĩ maũndũ marĩa mothe Gen Z marehete nĩ tũhanĩte ona tũmateanĩirie rĩu tũraria ũhoro wa Raila na kũingĩra gwake kabineti-inĩ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ atĩ kana nĩ kũhagĩkwo marahagĩkwo harĩa itĩ-inĩ iria nĩgetha rĩrĩ kĩrĩa kĩrĩumana ũtuĩke nĩo ndiũ kana athikĩrĩria ka video mwario ũrarĩtio nĩ Moses Kuria na haha ikamba-inĩ rĩrĩa ararĩ ngĩcia nĩ mathiko ararĩ na ikamba-inĩ akĩũria atĩrĩrĩ rĩu cooperative ũhoro wothe wa kahũa ga Mount Kenya ka Mũrang'a na Kiambu na kũrĩa kũngĩ na Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ ũhoro ũcio wothe wa kahũa rĩu wĩna mũndũ wĩtagwo Oparanya rĩu nĩ Oparanya mwagĩa na thĩna wa kahũa ũhoro wa Hustler Fund wĩna Oparanya nonaga ũrĩa Hustler Fund na Hustler Moses Kuria augire andũ milioni 12 maheirwo mbeca makĩũra nacio rĩu nĩ Oparanya anengeretwo wĩra ũcio nĩ Ruto athiĩ gethe mbeca icio ako nĩ bill ĩno rĩu ĩratũmire nginya Gen Z maumire bara ũhoro wa finance bill ũcio wothe ũkanengerwo badi nĩwe ũrĩmenyaga tax irongererwo atĩa ciranyihanyihia atĩa nĩwe ũrĩmũbangagĩra ũhoro wa mbeca cia bũrũri ũyũ kuma treasury koguo Ruto hau nĩho amanyitire akamenya haha ngũmũnengera itĩ iria ciagĩrĩire nĩgetha mwĩite nacio nĩgetha na ũhoro wa maguta na nĩ ũrĩa maguta makoragwo marĩ motive thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũkanengerwo ũũ etagwo atĩa Wandai nĩwe ũrĩmenyaga ũhoro wothe wa energy na maũndũ macio mothe mweri 14 ici iroka nĩ twetereire maguta maikaikũrũke na fuel ikaikũrũke na maũndũ macio mothe tũgakorwo Mheshimiwa Ruto nĩ aramenya atĩ aya nĩo ngũnengera itĩ-inĩ ici no niĩ moni makwa nĩ atĩrĩrĩ bwana Gatonye president agakinya kũnengera opposition gĩtĩ kĩa finance no nginya ĩyo nĩ the first indication ya kuonania wĩra nĩ wa kũrema ona nĩ kaba ũkĩmanengereirie ingĩ ũngĩnyita gĩtĩ kĩa finance ũnengere wĩte Raila ũmũnengere gĩtĩ kĩu kĩmũnengere nginya thirikari yothe maybe na nĩgĩo tũrakĩra gĩkama atĩrĩrĩ ithuĩ twarĩ mwena ũrĩa Azimio hihi nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcangirĩra nĩtwaingĩra thirikari ona korwo tũkĩingĩrĩra mũrango wa thutha tũrĩ thirikari kuo thĩinĩ kana atĩa mbona gĩkama nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkiuga but ĩno nĩ indication njega mũno ya kuga atĩrĩrĩ thirikari President Ruto nĩ agĩrĩirwo nĩ akĩ-address maũndũ marĩa arorĩtio nĩ ciana cia Gen Z nĩgetha akorwo rĩrĩ harĩrĩria maũndũ marĩa me bata tondũ kũneana itĩ ici na nĩndaiguire hau nĩho mwahĩtanagĩria na kĩrũga kũneana gĩtĩ karĩ bani na kũneana harĩ Joho na kũneana andũ anarĩ solution ya bũrũri yokĩra ha what is the solution nĩ ha bũrũri wokĩra nĩ ha maũndũ ma ciana cia cukuru mũthenya twagĩra ciana cukuru twagĩrĩirwo nĩ gũcirĩhĩra fees next term iria ingĩ nĩ cikuma colleges na kũrĩa kũngĩ where solution cia aya ciokĩra ha
akorwo aingataga cabinet iria irari ho ni undu wa incompetence ri ni agitwire atiriri aya naya ndathura ri kana ni politicians kana technocrats nio meguthondeka incompetence iria irari gatonyo hanini tu gwenda kuga ati niki gitana ngenia ni tondu thiini wa Azimio ri nie ndiari wa ODM no wanyita thiini wa Azimio kwari na ciama ta Jubilee ni kwari na kiama gia PNU ni tura expectaga atiriri hihi ri agikorwo ni turakiingira ri tukiingire ta Azimio no ru turaingirire ta ODM riu ni wega gu clarify hau ni ho ndirona ni ndona ruo rwaku haria ni ho ndakunyita tondu ona former MP wa Jubilee kanini agitwarire former MP wa Gatanga ni Nduati wa Ngugi ni araiga no gukorwo na thirikari hana uguo no wega nake agagikua ndui ari uria ndanagite ciama iria ingi tondu riu kiama kia Mudavadi gikiri okuo kia weta no riu baba athie na ODM na to ODM athie na ODM leaders peke yake no ni hari na muhu atirire gatonye Ndagitari William Ruto agicagura 11 ri Raila ari arehe 11 kuma Azimio magicokire magitucenjia atia magituika no aya akioya ODM hau no ho ndona ni tutie ri na mwehoko gikamane kana Jubilee no kwe Jubilee na B no Jubilee agithire mbere itabasisi aya ketutithie tugiuka turorende twino ya impeachment tondu kuratuika signature either ne dogote kana ne irarogotwo kana ni ciarogotirwo kabere na ikigwo handu thito kiuria gato kuyuria nema President William Ruto no ahingure war front igi no ahingure kiundu kingiona hinda kia undu kia Gen Z gitathiite uguo gigatuikana gia thira view no ahingure nditimurano igi ya giciaca na njira ya ku impeach deputy president kana gigi gaka no kaundu ga kumukiri na kumwenderia goya kiuria kina tukuyuria tugicoka ino ni mitambo ya Kameme FM na ori githegi ni undu wa ukura mwena ithu thegi ni undu wa twikiria SMS namba itu ni 20014 TV Shaguku bururi-ini ona nja wa bururi thinema na mithako yothe ya Premier League imwe kwa imwe na Showmax. Wirorere kiria giothe ungienda ihinda o riothe o kuria guothe ungikorwo wina Showmax. Kwina riũa kana mbura wigwatire Showmax thimu-ini yaku ya tablet kana smart TV ukihuthira ciringi 300 tu o mweri. Kwigwatira Showmax urabatara ku download app ya Showmax umuthi thimu-ini yaku ya guoko winyitire Showmax wionere Africa wiyandikithie thiini wa showmax.com. Mwigariko wa Kameme kayuka mwingi iharo-ini Yita Ahlan wa sahlan no jitikirie kunyitirwo geni kwa moyo mkunjufu komithire gutariki mathako narua gitagwo Super Sub Washington Gavikimundo aka Wakasungula umuthi gubrina kuria county ya Murang'a kuria mwigariko thiete na mbere na kwigarikwo toria Ngukumundu aratukogira kuma ku Murang'a kuria mwigariko mwingi wigarikitwo kuria murio wa mugwanja na wena no thiete na mbere na ukona yo na kena cio ikaruta yo na ukananga mwigariko kegarikwo orere yeho ya mweri wa mugwanja irathie na mbere hiriirie guothe bururi-ini baujethim ni monete twega makorwo magikara micii-ini mathie iharo-ini niguo mathie na mbere makionanagia taranda ciao oho muonanie wendo na urumwe gatungana timu ya Mung'ari FC versus Osuta FC kuria Mung'ari FC yugithitie Bu Osuta FC na bao 3-2 King'aria FC versus Sylvester FC kuria King'aria FC iraigithio Bu ni Sylvester na bao 2-1 tukiingira county turatungana Ngoroine FC versus Githumu FC kuria maigananitie hinya na makuma kabati ya bao 1-1 Gatura FC versus Rocho FC makaiganania hinya makuma kabati ya bao 2-2 Matejago FC versus Roitira FC kuria Matejago FC eureta Roitira bao 1-0 Division 2 turatungana Tusker Youth FC versus Gituru FC kuria maigananitie hinya na makuma kabati ya Kifugu ngiribotera Kameme kaukamuga kuma guku kaunti-ini ya Murang'a nie ritwa riakwa njitagwo Ngukumundu na kimugo gasanja wa mwarimu kuma ku Murang'a aratumenyithia mwigariko igarikitwo county-ini yo the county na guku county ya Nyairobi kuria migariko mingi ona thiete na mbere weekend iyo
chwa kama mguu Grega shiriki akaunti ya Murang'a Kiari ni geji kurwa mudhigi wa Kagodini Wakariko FC manager Mateja FC na Bagiri Kwemwe Kiari ni commission ya githumu wenyeji githumu yang Dynamos marathi ni kaniga Tura FC na Bagiri kwa Kifugo Makoboki Chicago marahulirwa bao imwe wa Kifugo ni vijana wa Raini FC Kiari ni gega Tonyo haya na shogaraga no shia FKF Division 2 Kiari ni gega Kamtoyo kaunti namba 47 Nairobi Jogo wa Shabani kwa mara ya kwanza aliweka mjini Idegi Turu FC irauriria Burhani FC buraya bao egine gitara baida Kwemwe mashindano mnaona kama mmefumbe kwa nimo na chanja wa mwalimu gaidi gayane hita uni gwo gutarie kimwigariko gitagwo Super Sub Washington Gathimondo aka Wakafula hita Kameme Kayuka Muigi tutioyaga mathako na ithako Haya, kia tucokererie thĩinĩ wa baratha mathaa nĩ mathiĩte na mbere na gũtũkunderera no thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ na ũririkane Safaricom nĩ marakwĩra shinda mamili kama bingwa nĩ kũrĩ na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩkoretwo gĩthiĩ na mbere gĩa Safaricom harĩa we ũngĩkorwo wĩ millionaire na maũndũ maya nĩ mahũthũ no kwĩbanga na bundles iria ũkũgũra cia kuma ciringi 20 ũngĩhihinya *544# kana *344# ona kana *345#. Haya, impeachment kuratwika akanyambĩrĩria na mheshimiwa eti kuratwika kwĩna ithugunda rĩrĩ rĩa kũhamũrithia deputy president nĩũrona kana nĩ ũndũ wĩhoi although hatirĩ na itherũ tondũ nginya MP ũmwe nĩ ndĩramũiguire akiuga nĩmekũmũingatithia na nĩ kũragĩcoka gũtuĩka ona maũndũ maya marĩ oho kabere no andũ amwe mageciria wakiri nĩ ndonete andĩka kaũndũ akoiga haca gaka nĩ kamunyonyo ga gũcoka gũikia deputy president gakona-inĩ kũrĩrĩkĩrĩra atĩa kĩndũ ingiuga rĩ tondũ mũhistory twanahũthĩrwo ithuĩ kũhũra animate kũririkana mwaka ũrĩa Josephat Karanja vice president ahũrirwo no agĩkũyũ ndio nĩ the rate mwe generate kanyingi na history kũga gĩcokera ona ndũkiuge ũhuru ona ũtegũthi kũra tuimire hau kĩrĩa ndĩrona ũhoro ũyũ wa Rigathĩ rĩ niĩ o the more arahũrwo the more aragĩa hinya nĩkĩ nĩ kwenda nĩ menda gũ prove atĩ Ruto nĩ okire gĩkũyũ-inĩ na kinya twamũtuĩte Kamau na akoneka tokĩte yarĩ Kamau Karanja etagwo Kamau atuĩka no kĩrĩa no rĩu Rigathĩ nake nĩ ahotete nĩ athake no tuge nĩ athaka siasa ciake wega na the more angĩũkĩrĩrwo the more ekũrĩa na gakandi twĩtaga sympathy vote as we speak nĩ ona nĩ koretwo ngĩthikĩria ta nyũmba iria ingĩ cia mohoro koigua andũ aitũ metĩtwo nĩ ta marakĩrĩria kamwaki kau ga kũhũra Rigathĩ na warora andũ arĩa angĩ manyitaga andũ ao ũngĩrora ta president ũrĩa twĩ nake kuma rĩrĩa aingĩrire siasa-inĩ 1997 ndũrĩ waigua mũndũ wakwa amuorotete no ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩte tũhũthĩrwo nĩguo tũhũre mũndũ witũ nĩguo na matiramenya rĩu nĩ tondũ siasa thaa ici gatonye cirenda gũikarwo werwo mũhinge maitho ũkahinga rĩmwe ndũkahinge mothe tondũ maũndũ marĩa tũthiĩte tũkĩonagio siasa no mwĩrwo mũrehererio mũndũ wanyu mũreherwo mũndũ ũngĩ ta rĩu hĩndĩ tweherie Josephat Karanja kwarehirwo mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ nĩguo kwa Saitoti tionire gĩtĩ hĩndĩ ĩyo thaa ici Ngai nĩ atũhete kamweke gatũhe mũndũ wa gwitũ Rigathĩ na kĩrĩa kĩrangenia Rigathĩ nake nĩ ahotete gwĩ strategize na nĩ ona maitia marĩa manene arahũrwo atĩ tondũ ndĩgure mbunge angĩte kũgweta haha atĩ kĩrĩa mamũhũra mũno nĩ gũcokanĩrĩria nyũmba ya gĩkũyũ nĩ atigĩte gũtuĩka gĩtĩ kĩu ahetwo gĩa deputy president nĩ national seat agatuĩka atĩ nĩ anyihĩtie agoka kũhana tarĩ regional leader na makariganĩrwo mũndũ akĩheo ta rĩu andũ aya maraheirwo itĩ ici ciothe nene maraheirwo nĩ ũndũ wa hinya wao wa kũrĩa maimĩte na Rigathĩ nĩ hĩndĩ ararehe andũ othe hamwe na point iria koretwo akiuga gĩthurano kĩu kĩngĩ twathire 13% tũgĩikia mwena wa Azimio ĩno ĩngĩ tũgĩikia mwena ũyũ ũngĩ wa thirikari akaiga rĩu tũngĩkorwo twĩ hamwe na nĩ ndĩreciria nĩ mahĩtia marĩa hihi twekire tũgĩthiĩ ũhiki na ngari ya mũhikania rĩu kĩrĩa twenda nĩ tũkĩmwĩraga rĩu nĩgĩte atĩ rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mau atũtaraga nĩ hĩndĩ twenda tũmeke hamwe na niĩ kĩrĩa ingĩra nĩũrona atĩ no impeachwo nĩũrona hena hoteku wa ũndũ ũyũ gũkinya no gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka tondũ tũtieciria Raila no akorwo thirikari no tũingĩte ona Seraisi tũtikĩmũhe anything no kĩrĩa ingĩra mbunge itũ
oguo no na mbunge othe maigite yes thini wa bill ni mena mahurwo ground mbunge wothe wa Mount Kenya uri ungethi gwikira signature hau andu mamenye uri ekite signature riu tige no gukorwo ewe gakorwo ejuru makiria ugeithia andu na ni maramenya ni mwana witu tondu kiria gugwikania kiria ndirona kurigana maoni makwa the more Rigathi arahatiririo the more atuika popular the more aragia hinya kwina gicindano gikiretwo Shinda Mamili kama bigwa na Safaricom nenda kurora gwika ukuhinya *544# watauko wi muhotani mheshimiwa Ikonya gwenda kwari na njira ngunderu muno na ni gwenda kwaria ma iria itagwo ma kuma ngoro-ini yakwa thiini tondu ni turiganagirwo tukariganirwo na ruo muno mundu wothe urathikiriria mugikuyu witu ka mundu Mount Kenya region muthikiriria na muthikiriria kana mwaga guthikiriria ni mugakigwa hitiri ka muria ni wega mundu wothe wi Mount Kenya region for the first time ni wa mbere njuge ni ndirabiria go support mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tondu ni ndironire ruriri rwitu ndirwenda kuhatiririo ti tondu ni wake we mwenyewe na ndirikanie mundu wothe wi kirima kana Mount Kenya uheagwo mweke no riheagwo mweke thiini wa thirikari nguririkanie ndu umwe hinya waku ni hingore wathondeka structures iri guturagia na kire gituma wone Raila agitura ni tondu ni athondekire structures imutuirie nginya umuthi uyu andu matamurekagia kire gatumire wone Ruto akiona giti ni tondu ni athondekire structures hingora ri deputy president itamurekirie mugikuyu witu aheagwo position agatharia kindu giothe nginya kiria kiamukinyia hau darasa ciothe ndaigo uguo ni tondu wake jigu supportaga Rigathi wa Gachagua ndi gwenda gucokia thutha hanini nguririkanie ati hingo ria wonire agite fiu mwana witu witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ndwambire gutigana he kumuhura muthenya wa swearing in wa murumeire oro hau mbere ya andu no already uhotani ni wonekire ugicoka ugiuka abunge aingi uraigua magikuhura ndimatura maigaga ati Karen iria maturaga mathia kuona mwago hingo ria Ruto ari deputy president riu mathie ku matirekagwo mainjira ne gukumwo makuma mwago wariki mutiage korwo me free ku na gukorwo ni mara interact ma interact ngwire ni muku interact ndaigo gwo tondu ariri Rigathi wa Gachagua hingoro waingirire wambirie bara na Maina Njenga na andakaitu magitwa munjiki niguo gatigwo na magitwarwo magoti-ini nginya kutuonaga nginya atumia na gukumuranga magitwarwo magoti-ini hingora mwainjirire thirikari andu aria angi atongoria mwathurirwo nao mateng'erire guteithia andu ao hau no toiguire nginya Aisha Jumwa na andu aria angi othe mari na macira makehereria macira ma andu ao ithuĩ ndi gukinya twakinyire itu awaiti twitu na andu aria angi na ndiriga ati mundu eka uru ndagatwarwo magoti-ini no ni tuonire andu magiteng'era kuohora icioho iria ciohete andu ao ndenda kuga ati riria riothe mugikuyu aheo giti ka mundu Mount Kenya uririkanage giti kiu waheo nigetha ugucie andu angi thirikari-ini no thondeke structures iri guturagia actually problem ira ina Rigathi wa Gachagua thaa ici kiria kiratumone kwina uhuthu ni tondu ndikumomora morie structures ciake as opposed to gwaka inje mutara atia kindu kia mbere ikuria wothe ukuhota gwika na nguririkanie ngoro cia andu itiri ciima kwi Uhuru wa Kenyatta wenyitithanie na muthuri ucio na mwana ucio na ndema ni wahoire muhera no salvation yaku nene iriuma he mundu tondu twambie kwaria horo wa ndeto cia ruriri tondu nituthomete na twonire uria twabangirwo ni bururi mugima okorwo ni tugucokaniria na ni gututongoria no nginya tungamba tukore tucoke ngoro-ini citu tuyurie ndi haturi twi haha Uhuru Muigai wa Kenyatta nyitanai nake structures ici ciothe uthie tukimomoraga cia andu aitu ario giakire matuike ituge riu thaa ici tukiraigua Nderitu akirugama mwena uria kaiga ndukahutio tukaigua Rikinya Njui mwena uria akiuga ndukahutio Kiambu tukaigua Waititu akiuga ndukahutio Kabogo akiuga ndukahutio no andu acio othe maigaga makuhuragira thimu nduoyaga please mundu wothe mwa Mount Kenya waheo mweke itikira wakaga darasa na kumirumia na gwaka darasa njega tiga kumumura darasa na kumumura andu aitu asante haya ole gikeita itano gikiretwo Shinda Mamili kama bingo na Safaricom na we ogikorwo wi muhotani gaka kaundu kega na andu aingi mahotanite hinya *344# baratha ni mwagaidio ni mweshimwa kanini kega turukire wakiri woni wako reke njuge ati ndona hande ngitangweheranirira hanini na uguo mweshimwa Ikonya roiga ndiyuria atiriri thiini wakwa korwo mweshimwa Rigathi wa Gachagua no ahuraga Uhuru ri na akahura andu acio angi no impeachment no yuke kana impeachment irambiriria o rather proposal ya impeachment ya mbiriria kana thina wake wa mbiririo haria eheire ahoire muhera ndirikana hau niho riria ahanire ni guthie mwena wa Uhuru no mwaka wa mbere eherere mwena urio riria ahanire ta thama mwena ucio agiuka mwena uyu ungi na akiambiria kuga ni ahoya muhera na ni ambiria ku support one man one vote one shilling one vote ni ambiria nginya kuga Uhuru
ari mwana witu no kahititio hanini guturehera Raila hau ni home thina kiumo gya thina wake wambiriirie kwa ndagiria gwiciria whether the opposite ya kuga atiriri korwo arugamite hari arugamite muthenya uria atuikaga sugonini agiagorirwo the next day kana no reke njuge atiriri bana atonye ngikiaria horo wa impeachment narua ndigwiciria hari impeachment ifangitwo pase ndigwiciria ni metereire kuthie na process yothe kuma kiambiriria tokaza katiba yugaga atiriri MP was no the a third of the parliament a support on a third of parliament ni move motion ya impeachment na iri na maundu maria mage agire no correct grounds yayo committing a crime violation ya katiba na gross misconduct riu no tukimwetha ire haha gross misconduct ono hitugikiyetherera kaundu no ndigwiciria ni mehariirie guthie na mbere na impeachment yo kuma kianjia nginya mwisho neither ni kaundu ga gugeria gutweheria hari maundu maria mararehirwo ni ciana ici cia Gen Z kana gutwehereria kaundu kangi gothe karia tungikorwo tufocusite maisha ta JKIA anything else. No demands iria cireko ni kambuni ya ndani. Yes, precisely. Ni gutoka there ona guteheria nginya horo-ini wa katiba wa handshake. Nigetha tureherwo kindu kihana ta kiri kinena nene kiria kingitutwara kahinda kariho. Because in my thinking ndigwiciria President William Ruto uguo irere gatho agacago ona gutuika makiambaniriria nake matiambiriirie mari hamwe tondu endaga mundu ungi no ndigwiciria haria makinyanitie nake no akorwo akienda uhoro wa impeachment kuma riu tondu hangigia na impeachment yari gatho agacagua umuthi whether successful or not kana ngia ni motion kana iko eri successful iyo riu ne gituika agenda kuma riu ginya mwisho wa githurano so wakiri ikorwo ni muthako rathako ni eri deputy president mako marathaka mari eri kana deputy president kando arathakirwo ari kando ni andu matari serious no angikoro ni guthakirwo rathakirwo deputy president ri ndui mundu angikura thukiria mucinga akura the ngobia tiko ga mundu cio ni serious you see ni gudeuga nani ho gukutaga ngauga atiriri ni ona ongeririkana hingo ya Charles Jonjo andu aria mari a miaka iyo ri Charles Jonjo ni aninukitio fiu akioko wone president mwenyewe ona hano hathi ugu hakinya atiriri rigatho agacagua atindiko oriri ari hakwe guthirira aria mucio no impeachment ri Ruto oke na kiundu gia kuga atiriri reke tunine maundu ma tumuohere nigatho riu gutuike bururi reke njuge gikamana ihenya mathaa ni mathira gikamana utucokere no ningi memio na njira teyo ni mundu kanjire sorry ndikwenda gutinda ngitenderia ndeto yo muno tondu ngwiciria no iguthie na mbere na kwegariura na maybe muthenya wa gatatu kiumia giukite no tukona igariurite kinyaha no wega wiyurie niki giatuma ni twanyita Nyanza niki giatuma ni twanyita Coast niki giatuma kinya riu uyu wa East African Community twagira wa kuria Turukana niki tureka ni gu consolidate ku kungi tutiguo ta Gikuyu turi ika no ni turi na undu umwe tugikoragwo naguo ithuĩ nĩ tuhuthiritwo kana nĩ twendete kuhuthirwo muno nĩ tondu nĩ tũĩ atiriri twaigĩrĩrwo kĩondo metha igũrũ nĩ tũĩ gũkĩhũthĩra na nĩ tuoyaga na nĩ mũkoroko witũ na no njuge atiriri ndigũtinda ngĩgweta no ndĩreciria nĩ mũmbunge wĩtagwo Mwangi wa Kĩũnjũri ũraigire Gen Z 20,000 nĩ ciarĩhĩtwo nĩguo ciũke mũrũrũngano die kana uyu uguo ni kuga ati andu 20,000 makeingira kai bathi icio ciariha ndutari uhinde ya ithurano ni tuona acia ende kuria maragitwara tugithie kuria guothe tureka actually mathaa maitu mathira reka mano alehe point bathi ku andu igana ikuaga andu he 52 na 33 tu ile nene view ku andu igana 52 andu 20,000 mangikuona bathi cigana yes ni kuonania bathi ciothe cia thika ciothe ni ndugamite bathi cio ri thirikari ndiacionire SGR 10 ni SGR 10 Kĩũnjũri enda gutwira ati SGR 10 thirikari ndiacionire ucoke were ati acio yonire andu o rimwe I mean ucoke were mbunge itu atiriri gatonya tukirikia ndukanda tumire maguta maria uhetwo kunina maguta ma mundu ungi deputy president etirio maguta ni ngai utoria we MP waitirio maguta ni ngai we urenda gutumira maku kumweheria we yurie atiriri we kururia tondu gwitigira kugweta mundu ni we gatundu north kana andu acio gatundu north thaici manji kwerekera no magutigie we ugithie kunina maguta ma mundu ungi
mutari ya KIBC yuke ni tugakorwo tukimenya Ketumagale, thank you. horo gatonye Wakiugo atire mathaa tutire na mono no ne judo thiete muno no turecemania haha no kugira andu akure gwitu nyathura ndikiberero twamarutire wira asante yothe thank you na ngathirie timu yakwa etagwo Icon United ira division 2 thank you mheshimiwa mathaa ni mathe uka tukunia na tunyuaga cai baratha yagerire muno